ya hamwe na ithuĩ rĩu reke tũkorwo tũkĩrika iharo-inĩ citũ kũrĩa timu ya bũrũri mũbira-inĩ wa volleyball mwena-inĩ wa airĩtu Malkia Strikers nĩ yũmbũkirie ũmũthĩ gũthiĩ mũciĩ mũnene wa Manila bũrũri-inĩ wa Philippines nĩguo kũnyita itemi ngucanio-inĩ cia FIVB Challenger Cup iria iratanywo kwambĩrĩria mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Captain wa timu ĩno Triza Atuka nĩathing'ĩrĩirie atĩ nĩmeharĩirie gwĩka wega ngucanio-inĩ ici kuona nĩo mathukĩirwo ũritũ wa kũrirũkia bendera ya Kenya hamwe na ĩrĩa ya gĩtarũ kĩa Africa. Malkia marahũthĩra ngucanio ici kwĩnora icoka mbere ya macindano ma Olympics marĩa makambĩrĩria tarĩki 26 mweri ũkĩte mũciĩ mũnene wa Paris bũrũri-inĩ wa Faraja. The first reaction was that we are meeting the top teams in the world. I think all those three teams are top 5. We are number 20. But at the same time, there are teams we've already met before in World Championship. There are teams we've met in the previous Olympics. And at the same time, there are teams we are watching as they play the VNL. So I think we just need to put in our work and work smart in training. I think the team is built up of a blend of young, the experienced, and I think that's a good thing because it brings out the energy in the team as much as it gives the experience that we need as we tackle the championship that is ahead of us, because we are also going to meet experienced players who are good, and to have that having players who are already used to play in those international matches makes it easier for us because it will not come as a surprise to some of the players as they are already used to it. Nayo timu ya bũrũri mũbira-inĩ wa gonya athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 Chipus nĩ harĩirie wega kũng'ethanĩra na timu ya bũrũri wa Uruguay ngucanio-inĩ ya ũhingũri wa mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa World Rugby U20 ĩrĩa ĩgathakwo rũciũ bũrũri-inĩ wa Scotland. Kocha mũnene wa timu ĩno Simon Jachwire nĩarekereirie marĩtwa ma athaki 23 arĩa mekũnyita itemi ngucanio-inĩ ĩno. Timu ĩno ĩgũtongorio nĩ mũthaki Michael Wamalwa arĩ ta captain gũkũ agĩteithĩrĩrio nĩ Gaylord Ngasi ũndũ ũmwe na Bramwell Anekea. Athaki angĩ nĩ hamwe na Darrell Olwatch, Benedict Muiruri na Patrick Wainaina. Na tukimurika mbĩtĩka ingĩ timu cia England na Spain na iregwatĩire tigiti wa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Euro mwaka ũyũ thutha wa kũhota ngucanio cia raundi ya timu 16 njega iria irathakirwo ũtukũ wa ira bũrũri-inĩ wa Germany. England maragũthire Slovakia na bao 2-1, nao Spain marahota Georgia na bao 4-1. Rĩu raundi-inĩ ya quarter final Spain